Kĩririkano-inĩ kĩa mwanjĩrĩria wa gĩkundi gĩa Scout thĩ yothe Baden Powell na mũtumia wake Olive Powell mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa aya erĩ mathikirwo, mũrũgamĩrĩri wa bodi ya ũtungi wa thinema bũrũri-inĩ Ezekiel Mutua augĩte ministry ya gĩthomo nĩ yagĩrĩirwo kũruta watho wa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ amemba a Scout. If we do not mourn our kids when they are young, if we do not bring discipline through this structured system, like the scouting movement, through the schooling process, we are going to lose our country. Maya marĩ mambura ma 164 kuma rĩrĩa kĩririkano gĩkĩ kĩambĩrĩirie. Ngavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga nĩ ũrĩtie atongoria arĩa marenda iturwa cia gĩkundi gĩa Scout bũrũri-inĩ moe mweke ũyũ gũceragĩra mbĩrĩra ĩno na kũthondeka indo iria ingĩgucĩrĩria agendi, ũndũ ũrĩa ũngĩnyita itemi harĩ kwandandũra wonjoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ndaũkĩra andũ a Nyĩrĩ atĩ nĩ wega tũhũthĩre gũkorwo kwa Baden Powell thĩinĩ wa Nyeri County nĩ ũndũ wa magegania mũno, na nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩũhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na njĩra ya gwetha akorwo nĩ memorabilia, tugerie gwetha indo ciĩtagwo souvenir cia scout iria ciagĩrĩire gũkorwo irĩ kũndũ gũkũ, kana nĩgetha andũ makagũraga. Arũmĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ na makĩria arutwo nĩ morĩtio makorwo kĩonereria kĩega thukuru-inĩ ona matũũra-inĩ. Atongoria arĩa mekinyĩtie maugĩte mĩtugo mĩega noguo ũndũ ũrĩa ũngĩcokanĩrĩria mũingĩ kũrũmĩrĩra mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. About the breakdown of our moral values and how we can have structured ways of restoring those values through our education system. And I recommend that the scouting movement becomes a major program for this. Kĩririkano kĩa mwanjĩrĩria wa Scout Baden Powell na mũtumia wake Olive Powell ĩgĩkũngũyagĩrwo o mwaka kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.